It is a sad morning muthenya wa ũmũthĩ kũrĩa ndeto ciake nĩirĩkĩte kumbũka atĩ a Kikuyu female gospel artist has sadly rested. Ndeto iria itigĩte mafans na kĩeha kĩnene mũno, ona nginya Aini onao makĩyumĩria onao kwitũrũra kĩeha kĩao magĩcakaya mũini ũyũ ũrĩkĩtie kũmatiga, na moco makĩũmĩrĩria famĩlĩ yake. Na ũndũ ũngĩ warĩka kumbũka nĩ atĩ mũini ũyũ nĩ cousin ya mũthee Kiengei, na Kiengei taking to his social media pages nĩakorwo akĩmũcakaya aihũrĩtwo nĩ ruo rũingĩ biũ, akiuga ma it is so sad kuona atĩ just the other day, in fact 3 days ago, she was so healthy, ndararĩ handũ. Na Kiengei agakiuga marĩ nĩ igũtha inene mũno kũrĩ famĩlĩ yao, na agakiuga mati ũhoro. May she rest in eternal peace. Agĩcakaya mũirĩtu wao ũgwĩtwo Ruth Sami. She was also a gospel artist, na nĩ kĩeha kĩnene mũno as we mourn another Kikuyu gospel artist. Na mũthee Kiengei has shared the sad news agĩkiuga rest in peace mwarĩ wa Gathũngũ, my cousin Ruth Sami. How and you are healthy 3 days ago. Kairĩtu gaitũ nĩ wathiĩ tene, rest well mwana witũ. Na Aini makorwo makĩyumĩria na njĩra nene mũno, sending their deepest condolences to the family ya mũthee Kiengei at large, magĩcakaya gĩkuũ gĩa cousin yake, and also as they mourn a fellow Kikuyu gospel artist. Ruth Sami nĩararĩ mũini wa nyĩmbo cia kũgoca, nĩatũinĩire rwĩmbo rwa nĩ wega, and also rũngĩ rwa tiho mũico, a talented Kikuyu gospel artist who has sadly passed away. Na tũgacakaya na famĩlĩ ya mũthee Kiengei as they mourn the loss of their loved one, his cousin Ruth Sami. Na may she rest in eternal peace. Sami Botop akiuga my heartfelt condolences. PK Karitai, my condolences. Regina Waga niwe, fare thee well our sister till we meet again. May God be with you our Reverend Ben Mũthee Kiengei and entire family, especially this time. Ona nginya Makombe Pilot, pole sana. Kinyua wa Iratu, pole sana, rest in peace. Ona ithuma our deepest condolences to the entire family ya Mũthee Kiengei. Ruth Sami arohurũka ũhoro. Na ndũgakĩriganĩrwo gũsubscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.